Tabarĩra ino ya maĩ ya kinya thena ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmahe maĩ ma kũhũthĩra, no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ĩkaremererwo. Mbere yakwa nĩ harĩ cemani ũrĩa warĩ ho, nake no arutire wĩra no nĩacokire kĩgĩa na challenge kĩmũcinda na niĩ ngĩmĩoerera. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na andũ aingĩ ta rĩu. Hĩndĩ ĩyo athaka na andũ kĩndũ ta 800 hau, no niĩ ingĩona thaa ici twĩna andũ arĩa othe mana register nĩ makinyĩte 4,000. Hi kambuni ĩyo hau kabere ĩyo ĩheanaga maĩ nĩ maraiganaga, no rĩu thaa ici andũ mokĩte gũka ona ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona nĩ kũndũ gwake biũ, nĩ kũihũra kũraihũra, no maĩ gũtirĩ. Aikari makĩorota ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno, no nao makauga kũrĩ na aikari amwe matakoretwo makĩrĩha maĩ, na ũguo makaga mbeca njiganu cia gũthondeka maĩ na gũtambĩria aikari. Tũraga matũrehagĩra standing fee o mweri, tũnyuĩte kana tũtanyuĩte, rĩu hena mbirũ ĩ haha ndeheirwo na ndigikũrĩha tondũ gũtirĩ maĩ. Na thĩna tũtamenya nĩ ũrĩkũ, to maĩ maraikara mĩeri 3, ta rĩu gĩtibũ gĩkĩ tũraninĩte mĩeri 3 tũtarĩ tuona maĩ mũberethi-inĩ, na rĩrĩa macoka gũka nĩ maĩ mena ndoro. Gũtirĩ mbeca iciũngumanĩtio, mbeca icio ciĩna nja no ihote kũgũra mĩberethi ĩyo, na o rĩu gĩta hĩndĩ ya IGM no tũcenjie tũmagerie njĩra ĩngĩ harĩa hetagwo hake mũhaka-inĩ, maĩ macio mambe maikũrũke na hinya mũingĩ macoke moe bara ĩyo ĩ hau na nĩ megũthiĩ na hinya mũingĩ na kũu kwao. Gĩthima gĩkĩ ona thengia wa gũkorwo kĩrĩ na gĩko nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ mwĩhoko wa aikari, amu marauga mũndũ no aremwo nĩ ngarama ya kũgũra maĩ. Kwaira mbura nĩguo maĩ maya manyũrũrũkaga gũkũ, na maya maĩ nĩ tũrona nĩ ta ma sewage. Maĩ maya ciana cianyua no gũthiĩ thibitarĩ, gũkũ mĩrimũ ya nda na typhoid itinia, ciana ici itũragio thibitarĩ nĩ maĩ. Athiĩ thibitarĩ mana nĩ ũrĩirwo nĩ nda, mana nĩ igunyũ, mana nĩ kĩ, na tũgĩetha thĩna wothe rĩ, thĩna umĩte maĩ, tondũ twĩragwo maĩ no mo matũmaga ũkorwo wĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ndathũkũma 500 ngauta 200, merĩ nĩ ma maĩ, 100 rĩa mwana na merĩ makwa ma mahũthĩro. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũtheru ũrabatarania na njĩra nene nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, aikari aya magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩtĩkĩra kũmahe ũtungata wa maĩ. Mbere gũtirĩ na ũtheru na ta kĩhinda ta gĩkĩ kwĩna mũrimũ, tũtirakĩona maĩ ma kũnyua, andũ nĩ magĩire gĩko nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Tũthĩnĩkaga mũno tondũ kĩanda kĩrĩa kĩ handũ kĩrĩraga maĩ hetagwo Kangodi, nĩho tũthiaga na mĩtũngi gũtaha maĩ maitũ. Rĩu wĩra wao no gũthoma mbirũ na matirehete maĩ, rĩu ingĩenda gavana witũ Nyoro atũteithie atũrehere maĩ gũkũ. Ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno ya kinya thena ũhinyĩrĩirie mũingĩ ũngĩtĩkĩra kũiyũkia tabarĩra ĩno na marĩhe mathirĩ marĩa marĩ namo, marĩa maugĩte no makinye ciringi mirioni 7, no mahote kũgacĩria ũtungata ona kana mandandũre tabarĩra ĩno ũndũ ĩngĩthondeka maĩ ma kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.